Theophilus TV, Murata wa Ngai. O gatano ka mbere ka o mweri turekere ni twahera muno twahera mawaganu mau twahera mahitia macio ni tondu watha twigereria merimo rita ya mũgwanja. Ithuĩ Theophilus Church tukoragwo na kahinda ga kuhoya, guthathaia ona kumucokeria Ngai ngatho ni undu wa mawiko make manene thiini wa uturo witu. Ndaria thakame ya Jesu Kristo ni theria ndagika-inĩ ici kiria ndanahutia na moko makwa gitagireire thakame theria moko makwa kiria kianaingira na mwiri wakwa gitagireire thakame theria mwiri wakwa. Na nikio riu turakuria na gitio ugetikira kunyitanira hamwe na ithui gatano ga tariki 4 mweri wa 10 thiini wa mahoya maitu ma o mweri nimo monthly prayers. Watwihokera tungata watwihokera hinya mweru ndamegaithiria kiria ndina kio nigetha magotungate aria marumitwo nindathatia irumi ciao aria mohetwo nindamohora. Igongona riri na rira rigakorwo ni ria anointing service rigatabanĩrio kanitha-inĩ witu wa Theophilus Church Njathainĩ na ari niguo Mother Church. Ndakũgaĩra andũ aku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we Ngai ũtũũraga muoyo. Nĩndagaya kĩrĩa ndĩ nakĩo, nĩndagaya ũthĩnjĩri, nĩndatheremia meciria ma andũ aya, reke mathereme, reke mathiĩ na mbere, matikanae gwĩtigĩra. Inyuothe muri anyiti ũgeni kũrĩa ũrĩtio na gĩtĩo ũkanyitanĩra hamwe na ithuĩ tũgĩthathaiya. Nĩngwenda gũtungatwo nĩwe, nĩngwenda gũtungatwo nĩwe, ndahoya tukihoya ũgoca mũno ndagũtũgĩria nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ mwega, nĩ mũthenya witũ wa kumbũra marĩa twekire kĩgongona-inĩ matarĩ mega matũmĩte ngoro yaku ĩrakare irĩ ngoro. Ngai tũrekere kĩgongona kĩama, tũrekere gatũrũme karĩ riri, tũrekere mũthamaki ũrĩ tha, tũhoya tha ciaku. Riri wa Ngai nĩguo ndathĩrĩria igũrũ rĩanyu, ndamũtigithũkania na ikuũ cia mĩthemba yothe, ndamũtigithũkania na mĩrimũ ya mĩthemba yothe, ndamũtigithũkania na wonja wa mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tukimũgoca wa theru
oroho makiria tukireithio na kiugo ni ndungata ya Ngai. Watiga ngoro yake ivacanite ndugathake na mundu. Ngai arutite wira munene kumurehe kanitha, nawe ugaikara hau wi mucori Pastor Irungu, wira waku ni gucorera ukamenya ora ni ngumuruta nyumba-ini ya Ngai. Nikio urona ciana ciandu ikinyirirwo ni uguruki ireka maundu tondu waigatire ciana nyumba-ini ya Ngai, ciaku nicio cikugia thayu. Ririkana ni tariki 4 mweri wa 10 kuria kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Maroroi Center kwambiria thinashara cia rucini. Ngai akurathime ukihariria guka. Amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwathani arogocwo, tahumburia na niĩ ũikarĩte thĩ. Haleluya. Humburia na niĩ ibuku rĩa Samueli wa mbere Samueli cigana 11. Ni mwakinya hau, ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Nĩ kiugo kĩa Ngai turathoma thĩinĩ wa Samueli wa mbere 11 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ka mbere. Arĩa muoyaga no ti muoe wega, arĩa methaga ũndũ wa gũthitangĩra gĩthirĩ na Wangari mwandĩke wega riboti njega. Bwana asifiwe sana. Na arĩa mũthikagĩrĩria mukoiga ũrĩa gũtarĩ thikĩrĩria wega. Gĩkĩ gĩtiĩcenjia kana kĩgarũrũke. Gĩkĩ kiugo gĩtiĩcenjia kana kĩgarũrũke. Na ndũgecirie nĩ ũretigĩrwo, ndũgecirie nĩ ũrainamĩrĩrwo. Tũrainamĩrĩra Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, tũrainamĩrĩra Ngai Ithe, tũrainamĩrĩra Ngai Ithe. Haleluya. Nĩ aigana meharĩirie kũinamĩrĩra Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Icio ingĩ ciothe cia andũ ti Ngai. Tathikĩrĩria ũigue ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ Nahasu Mũamoni akĩamba hema ciake ahũrane na itũũra rĩa Jabezi Gileadi. Uga Jabezi Gileadi. Bwana asifiwe sana. No sio wambata. Toya Biblia ũguo andũ arĩa mena cio. Andũ arĩa mokaga gũtuĩria ũrĩa gũkwĩrwo matikuaga Biblia, oya wega. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩ, ugai thutha wakwa, na rĩrĩ Nahasu Mũamoni akĩamba hema ciake ahũrane na itũũra rĩa Jabezi Gileadi. Mwathani arogocwo. Nao andũ othe a Jabezi magĩkĩra Nahasu atĩrĩ, ugai ũguo. Ta gĩa kĩrĩkanĩro na ithuĩ, na nĩ tũrĩ gũtungatagĩra. Ta gĩa kĩrĩkanĩro na ithuĩ, na nĩ tũrĩ gũtungatagĩra. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩndĩ gĩothe gĩkĩra Nahasu gĩa kĩrĩkanĩro na ithuĩ, na nĩ tũrĩ gũtungatagĩra. Bwana asifiwe sana.
nake mũthamaki ũyũ akĩiyũrwo nĩ ndaimono, uga ndaimono. Nahasu akĩiyũrwo nĩ Saitani, uga Nahasu akĩiyũrwo nĩ Saitani. Akĩmenya nĩona ihinda rĩega rĩa kũherithia Aisiraeli. Akĩmenya nĩona kamweke kega ga gũkũra Aisiraeli maitho. Akĩmenya nĩona ihinda rĩagĩrĩru rĩa kũruta magongona make ta mũthamaki, nĩgetha aherithie kĩrĩa kĩamũre. No Ngai nĩ Ngai, tondũ Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake, kĩrĩko kĩrĩa kĩarĩtwo nĩ gĩathũkirio. No Ngai ũyũ ũriũkagia mĩario arũĩrĩre kĩrĩndĩ gĩake kĩa bũrũri wa Kenya handũ yothe yarũma. Arũĩrĩre kanitha wake handũ hothe kanitha wa Ngai warũma. Mwathani arogocwo. Na Ngai ũconfirm kiugo gĩkĩ tondũ twĩrire nĩ ũkĩte na nĩ ũroka. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nao andũ othe a Jabezi magĩkĩra Nahasu atĩrĩ, ta gĩa kĩrĩkanĩro na ithuĩ na nĩ tũrĩgũtungatagĩra. Bwana asifiwe sana. Nake Nahasu ũcio Mũamoni akĩmera atĩrĩ, ũndũ ũyũ wiki noguo ũngĩtũma ndĩkanĩre na inyuĩ. Ugai ũguo. Ũndũ ũyũ wiki haleluya. Cokerai rĩngĩ. Tathikĩrĩria ndaimono o ta iria ingĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ mũkũrwo maitho manyu mothe ma ũrĩo, na ũndũ ũcio ndĩũtue wa kũmenithia Aisiraeli othe. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tarekei tũcokere hau. Ũndũ ũyũ wiki noguo ũngĩtũma ndĩkanĩre na inyuĩ. Ũndũ ũyũ wiki noguo ũngĩtũma ndĩkanĩre na inyuĩ. Tatigai gũthoma tarĩ na gĩthũngũ. Atĩ mũkũrwo maitho manyu mothe ma ũrĩo, na ũndũ ũcio ndĩũtue wa kũmenithia Aisiraeli othe. Na ũndũ ũcio ndĩũtue wa kũmenithia Aisiraeli othe. Nyita kĩrĩkanĩro gĩaku na guoko kwa ũmotho, wambararie guoko kwa ũrĩo. Ndũkambararie Biblia. Ndoiga wambararie guoko kwa ũrĩo. Uge Jehova Ngai, ithuĩ tũtigũkũrwo maitho nĩ Nahasu. Ithuĩ tũtigũkũrwo maitho nĩ Nahasu. Na kanitha waku ndwĩkũrwo maitho nĩ Nahasu. Aisiraeli matigũconorithio nĩ Nahasu. Nĩtwarega. Nĩtwarega Nahasu kũgacĩra. Nahasu akĩrirĩria gũkũrithia Aisiraeli maitho. No Ngai wa Isiraeli ũhotani wake ũkĩoneka. Hinya wake ũkĩoneka. Ũtorania wake ũkĩoneka. Tondũ Ngai wa Isiraeli nĩ Ngai. Ũmũthĩ tũkũmwĩta Ngai witũ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus. Na tuge nĩ twarega wĩra wa Ngai gũconorithio. Wĩra wa Ngai ndũgũconorithio. Kanitha wa Jesu Kristo ndũgũconorithio. Joshua akĩrũgama akĩhĩta, akĩgiria rĩtwa rĩa Ngai rĩconorwo. Nĩtũkũrũgama ta kĩgongona gĩa Theophilus na tũgirie rĩtwa rĩa Ngai rĩconorwo. Nahasu thikĩrĩria,
ndũgũkũra Mũisiraeli maitho, gũtirĩ Mũisiraeli ũkũruta igongona, na gũtirĩ Mũisiraeli ũgũkua. Ciana ciaku nĩcio igũkua, atumia aku nĩo megũthira na hacu, andũ anyu nĩo megũthira na hacu, no kanitha wa Ngai nĩ ũkũrũgama. Kiugo kĩa Ngai nĩ gĩkũrũgama, hinya wa Ngai nĩ ũkuonekana, na hacu ũkĩendaga na ũtekwenda. Mwathani arogocwo atĩ eharĩirie gũconorithia kĩ? Eharĩirie gũconorithia andũ arĩkũ? Bwana asifiwe sana. Eharĩirie gũconorithia ũ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Akĩra andũ acio ũndũ ũrĩa ngwenda mũnjĩke bĩba, ugai amen. No atĩ mũke nĩgetha mũhote kũndungatĩra, mũreke ndĩmũkure maitho manyu morĩo. He, athuri a Isiraeli maigua guo makĩmaka, atumia a Isiraeli maigua guo makĩmaka, anake na airĩtu maigua guo makĩmaka, makĩmwĩra mũthamaki, amba tũhe mahinda, no tũhe thikũ mũgwanja twambe tũthiĩ twĩcirie. No kĩrĩro kĩrĩa kĩagĩire ho, mbugĩrĩria ĩrĩa yagĩire ho, mathaithana marĩa magĩire ho, igũrũ nĩ rĩa confirmire na rĩkĩigua mũkayo wa Mũisiraeli, na makĩagithio hinya wa kũnyita Mũisiraeli nĩgetha akũrwo maitho nĩ tondũ wa mũkayo na gũthaithana. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ wa mũkayo na gwĩka atĩa? Nĩ tondũ wa mũkayo na gwĩka atĩa? Bwana asifiwe sana. Nĩ mũkuga amen? Haleluya. Atĩ mũkũrwo maitho manyu mothe ma ũrĩo, na ũndũ ũcio ndĩũtue wa kũmenithia Aisiraeli. Bwana asifiwe sana. Nao athuri acio a Jabezi magĩkĩmwĩra atĩrĩ, tũhe mĩthenya mũgwanja, wambe ũkirĩrĩrie tũrekie andũ mĩhaka-inĩ yothe ya bũrũri wa Isiraeli, na twaga wa gũtũhonokia tũgakiumagara tũke kũrĩ we. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mĩgambo ya gũthingithia, mĩgambo ya kũinainia, mĩgambo ya kũguoyohia, nĩ tũhetwo ihinda rĩa kũigana. Mahinda 14 nĩ mathiru, mahinda 7 nĩ mathiru. Ihonokero ritũ nĩ Jesu Kristo. Jesu nĩ okĩte atũhonokie, mũrũ wa Ngai nĩ okĩte atũkũre, na nĩ egwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ. Makĩra mũthamaki twĩtĩkĩrie tumagare mĩthenya mũgwanja, tũthiĩ mĩhaka-inĩ yothe ya Jabezi Gileadi, tũthiĩ tũkĩanagĩrĩra, tũthiĩ tũkĩaragia, tũthiĩ tũkiugaga, na kũu thĩinĩ wa andũ acio twaga mũndũ gũtũhonokia, twaga mũndũ kwarĩrĩria kanitha, twaga mũndũ gũtetera kanitha, nĩ tũgoka tũkwĩnyihĩrie na tuge ngai ciaku cia magongona nĩcio ngai. No Mũisiraeli Ngai agĩkĩra magũrũ make hinya, makiumagara kona ciothe, makiumagara matũũra mothe. Nake Samueli agĩkorwo moko make nĩ anyitĩte rũhĩa, na agaitĩrĩria Saũlũ maguta, na agaitĩrĩria Saũlũ maguta, maguta ma Saũlũ. Hĩndĩ ĩno nĩguo makakanaga ta mwaki. Isiraeli rĩkĩrĩra na rĩgĩthiũrũrũka rĩkiumagara, ugai ameni, rĩgĩthiĩ mĩena yothe na yumaga rũhuho, ugai ameni. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Makiumagara makĩrĩraga, haleluya, magĩtũngana na Saũlũ mũrũ wa Kishu,
anyitete ndegwa cia ithe akiumagara nacio. Nake Saũlũ akĩũria kĩrĩro gĩkĩ kĩaneneha ũguo nĩkĩ? Agĩthikĩrĩria wega akĩrwo he mũthamaki wĩhĩtĩire Isiraeli, he mũthamaki wĩhĩtĩire kanitha wa Ngai, he mũthamaki wĩhĩtĩire andũ arĩa matarĩ hinya. Na Saũlũ thikĩrĩria, mũthamaki ũyũ nĩ arutĩte watho, mũthamaki ũyũ oigĩte atĩrĩrĩ, ugai ameni, atĩ Mũisiraeli wothe nĩ egũconorithio na akorwo ritho rĩake rĩo. Saũlũ akĩnyita mũtwe akiuga ena kũ mũthamaki ũyũ, akĩnyita ndegwa ciake agĩtinangia mwe, ugai mwe, akiuga Mũisiraeli wothe wĩ haha ũrĩa ũtekũrũmĩrĩra Saũlũ, ndegwa ciake irothira, maũndũ make maroharagana, othe makĩbuata Saũlũ, magĩkĩrwo rwĩmbo rwerũ, magĩkĩrwo rwĩmbo ruotorania. Haleluya, Bwana asifiwe. Saũlũ nĩwe wetwarire kwĩ mũthamaki Nahasu, agĩthiĩ akĩmwĩra nĩ ndoka mũthee, ũtwaraga maitho kũ? Wĩna igongona rĩrĩkũ rĩa maitho? Ta wĩ mũrogi mũthamaki ũyũ na wĩtuaga mũhonoki. Ta thikĩrĩria ũigue, Isiraeli nĩ irathime, Isiraeli nĩ irathime. Bwana asifiwe. Isiraeli nĩ rĩkĩ atĩa? Isiraeli nĩ rĩkĩ atĩa? Ugai na hinya. Isiraeli nĩ irathi. Toria Saũlũ twaraga maitho ku? Saũlũ ũroragĩra Nahasu twaraga maitho ku? Nahasu twaraga maitho ku? Andũ a Ngai ũramoria kĩ Nahasu? Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Haleluya. Rĩrĩ Saũlũ maguta makoretwo maitĩka mũtwe, ndetukanĩtie, akĩmenya nĩ ngũrũgama ithenya-inĩ, nĩ ngũrũgama mwanya-inĩ, ndũĩrĩre kĩrĩndĩ kĩa baba, ndũĩrĩre andũ arĩa tũrĩ a rũũru rũmwe, ndũĩrĩre andũ arĩa tũrĩ ũthamaki ũmwe. Nahasu, thikĩrĩria, maitho ũroragia kũ? Andũ aku ũroragia kũ? Magongona ma Nahasu mothe nĩtwamokĩrĩra, nĩtwamokĩrĩra, nĩtwamoigĩrĩria, nĩtwamoigĩrĩria, nĩtwamoigĩrĩria. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe sana. Atĩ mũkũrwo maitho manyu mothe makĩ? No ũndũ ũcio ndĩũtue wa kũmenithia, ndĩũtue wa kũmenithia, ndĩũtue wa kũnyararithia, ndĩũtue wa kũhotithia. No Mũisiraeli ndahota, Mũisiraeli ndanyararitha, Mũisiraeli ndameneka. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ugai ameni na hinya. Bwana asifiwe. Atĩ nao athuri acio a Jabezi magĩkĩmwĩra atĩrĩ, tũhe mĩthenya mũgwanja wambe ũkirĩrĩrie, tũrekie andũ mĩhaka-inĩ yothe ya bũrũri wa Isiraeli, na twaga wa gũtũhonokia tũgakiumagara tũke kũrĩ we. Ngai ndũkanareke tumagare tũgwe moko-inĩ ma andũ. Ngai ndũkareke tũinamĩrĩre andũ matũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ngai ndũremetwo nĩ ithuĩ. Ngai nĩ ũtũtoranĩirie, Ngai nĩ ũtũririkanĩte. Ngai ndũkanareke tumagare tũthiĩ tũkahoya ũteithio kũrĩ Afilisti. Ngai ndũkanareke tumagare tũthiĩ tũkahoya ũteithio kũrĩ Akalidei. Ngai ndũremetwo nĩ ithuĩ. Ugai Ngai ndaremetwo nĩ ithuĩ. Ugai na hinya, Ngai ndaremetwo nĩ ithuĩ. Ngai ndaremetwo nĩ ithuĩ. Nĩ mũkuga na hinya. Na korwo nĩ mũretigĩra muge.
Okay, kiuge ina mehehu. Kaitaremeto. Kiuge ina hinya. Bwana asifiwe sana. Ugai kaitaremeto ne bishop witu. Ngai witũ ndaremetwo nĩ reverend witũ. Ngai ndaremetwo nĩ atungatĩri a Theophilus. Ngai ndaremetwo nĩ ithuĩ. Ngai ndaremetwo nĩ ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai ndaremetwo. Ũguo akorwo nĩ kumagara tũkumagaria ngumo ya Jesũ witũ. No tũtikumagara tũthiĩ tũkahoe gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua. Tũtikumagara tũthiĩ tũkahoe ũteithio kũrĩ andũ. Tondũ Ngai wakwa niĩ ndaremetwo nĩ niĩ. Ngai wa kĩgongona gĩkĩ ndaremetwo nĩ kĩgongona. Ngai wakwa ndaremetwo nĩ niĩ. Igogo ti thiru. Nyoni ti thiru. Cia kũrehe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ngai ndaremetwo nĩ ithuĩ. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega. Na uge Ngai ndaremetwo nĩ niĩ. Onawe Ngai ndaremetwo nĩwe. Ngai ndaremetwo nĩwe. Ngai ndaremetwo nĩwe. Ngai ndaremetwo nĩ ciana ciaku. Ngai ndaremetwo nĩ mũthuri waku. Ngai ndaremetwo nĩ mũtumia waku. Ngai ndaremetwo nĩ ithuĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twĩ magongona-inĩ ma gũcokia ngatho. Nĩ tondũ nĩ tũmenyete Ngai ndaremetwo nĩ ithuĩ. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Ketuthiĩ na mbere na kiugo. Haleluya. Mwathani arogocwo. Twĩ kamũra-inĩ ga kaigana. Gakana. Tũrathoma ibuku rĩrĩkũ? Samueli? Ndarĩ twĩ kamũra-inĩ ga kaigana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ. Nao andũ acio. Ndarĩ tũthome kahora sawa. Tuthome andũ tũtekũigua sawa. Maandĩko maroiga atĩa thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatano. Nĩ ga gatano kana nĩ ga kana? Nao andũ acio mareketio magĩgĩthiĩ magĩkinya Gibea, itũũra rĩa Saũlũ, makĩhe andũ ũhoro ũcio. Nao andũ othe makĩanĩrĩra makĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Makĩheana riboti ĩrĩa ĩreketio nĩ mũthamaki. Makiuga mũgambo ũrĩa mũthamaki oigĩte wa kũguoyohia Aisiraeli. Gũtirĩ mũndũ waiguaga ũhoro ũrĩa Nahasu arĩtie agatheka. Andũ othe nĩ kũrĩra marĩraga. Andũ othe nĩ kũgwatwo magwatagwo nĩ guoya. Nĩ kũgĩa magĩaga na kĩmako. Mwathani arogocwo. Onao arĩa marĩ a Gibea, itũũra rĩu rĩa Saũlũ, maigua ũhoro ũcio makĩrĩra mũno. Ĩra ũcio mũriganĩtie makĩrĩra mũno. Makĩrĩra mũno. Bwana asifiwe sana. Na haha ũmenye Saũlũ arĩ mũgũnda. Ũguo nĩ ta kuga mũndũ ũyũ arĩ na kĩmũbuto gĩtarũkangu. Ugai ameni. Tuge kwarĩ hĩndĩ ya mbura arĩ na gambuti. Ugai ameni. No maguta marĩ igũrũ rĩake. Ũguo Ngai witũ ndararora ũrĩa wĩhumbĩte. Ngai witũ ndararora ũrĩa ũtariĩ. Tiga ũguo arĩ nginya na iroruha moko tondũ wa kũgucia mĩra. Ndwara ciake itiarĩ njĩke pedicure. Haleluya. Ona itiahakĩtwo kiria. Ugai ameni. No ũyũ nowe Ngai arĩhũthĩra. Gũtiramakania umĩte kũ. Gũtiramakania ũikarĩte ĩrĩa ĩrĩkũ. Haleluya. Ona endia waru Ngai no ekũmũhũthĩra. Ona endia makorobia Ngai no ekũmũhũthĩra. Ona akamia ng'ombe Ngai no ekũmũhũthĩra. Rĩu gũtirarorwo. Nĩ maguta mararorwo. Nĩ anointing ĩrarorwo. Saũlũ oimĩte mũgo. Narĩ na gambu. No matũ make matiekĩrĩtwo gambuti. Matũ make nĩ maiguĩte mũgambo kuma kwĩ Ngai. Na nĩ mathikagĩrĩria Samueli. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatano. Na atĩrĩrĩ Saũlũ agĩgĩũka oimĩte na mũgũnda
arumireire ndegwa cia kurima akiuria atiri kai andu aya monete atia tondu marakirira nao magikimuhe uhoro wa andu a Jabezi. Mwathani arogocwo. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Gambuti cia Sauro sitiagiririe matu mathikiririe. Iroruha cia Sauro oino imete mugunda kurima na murao. Haleluya. Murao ndwagiririe Sauro eke atia. Hunyo waku ndwegiria Ngai yako igue. Thina waku ndukugiria Ngai yako igue. Kwaga githomo gwaku gutikugiria Ngai aguthikiririe. Haleluya. Mugunda-ini ndikuriuma muthamaki oke athikiririe andu, oke athikiririe mukayo wa andu, oke athikiririe kiriro kia andu. No ni andu acio mena kieha, no ni andu acio mena thina, no ni ari mahe kiande gia kuririra, nao mamuheherere, mamwire riboti iria manyitite kuma kuria Jabezi Gileadi, na tondu ni riboti ya kuguoyohia. Bwana asifiwe sana. Na tondu ni riboti ya kuinainia andu, onake ameigua. Haleluya. No ruhie gucomora atinangie ndegwa ciake. Mwathani arogocwo. Ni tondu waru tareke tuigue. Bwana asifiwe sana. Tuwe kamari-ini ga kaigana. Gatandatu kana gatano. Nindona twi hamwe. Tathikiriria uigue. Na riri ugai Roho wa Ngai ugikora Sauro na hinya muno aigua ndeto icio, agicinwo ni marakara muno. Niki kia mukora? Niki andu? Niki kia mukora? Ni Roho wa Ngai wa mukora? Ni warothereria mirau? Ni mukuinuka. Roho wa Ngai no ngarothereria mirau? No ngarothereria gambuti? No ngarothereria hunyo? No ngarothereria giko kia ndwara? Ta wirore he tuko twiho tutathiraga ndwara-ini sana cia tumia. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ona arume kuri ateithia na tuko tu koraga haha ugu mundu airite no gukungi ni mweru. Roho wa Ngai ndarori. Roho wa Ngai ugikora Sauro ona imite mugunda. Roho wa Ngai ugikora Sauro ona twarithagia murao wa kurima. Roho wa Ngai ugikora Sauro na hunyo wake. Bwana asifiwe sana. Roho wa Ngai urokora kigongona giki na hunyo wakio. Roho wa Ngai uroharurukira ndungata cia Ngai iria ireithagia kigongona giki ona mari na hunyo. Njui tutire na mbeca nyingi ingigweteka. Haleluya. Ithuĩ tũtingĩhota gwĩkĩrwo listi-inĩ ya andũ arĩa atongu. No ũyũ hunyo nĩguo gũteithia Ngai. Ũyũ hunyo nĩguo kwambararithia Ngai. Ũyũ Roho wa Ngai nĩguo gũteithia kanitha mahinda marĩa tũrĩ. Bwana asifiwe sana. Gĩtũragwo tũrĩ a mbere Kenya. Ũtuĩkage gĩthiri oragirwo nĩ kiugo kĩa ma. Lecho oragirwo nĩ kiugo kĩa ma. Na ithuĩ nĩ tuganagira ũhoro rũcinĩ tukiumagara mwĩtĩkie ti kwega. Maithia ingĩthinjage gũcoka rĩ pini nĩ no gũtirĩ kĩ. Bwana asifiwe sana. Akajira maithia agĩthi saluni. Nĩ ndakinya saluni we nĩ wakinya Kĩnyũthi. Ingĩaga gũcoka rĩ pini nĩ no kwĩna ciringi iko. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Na ndũkanetigĩre gĩkuũ. Ndũkanetigĩre bara. Na ndũkanainamĩrĩre mũndũ ũtungata-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndũkanetigĩre gũthũngũthio. Tondũ gũgũka kĩmũndũ gĩtaramenyete oho. Lebo-inĩ ĩno Saũlũ arĩ nĩ tayo Simeoni Mũkurene arĩ. Onake arĩ mũgũ. Onake arĩ kĩ? Nĩ kũrĩ mekaga atĩa? Nĩ lebo ya kĩro. Nĩ lebo ya kĩroho. Tarĩu ndũgecirie atĩ
we mundu wa PhD no ugerio na kigeranio gia certificate ya 8 ukugerio na level ya githomo wakinya level ya Honorable Right Reverend Archbishop John Githile Nding'ori ndukugerio na kigeranio kia Pastor Karo ukugerio na kigeranio kia level iriku wakinya level ini ukugerio na level iriku. Bwana asifiwe sana. Tau ni ndigegerio na level ya Pastor Margaret. Ugai amen. Ona ndigegerio na level ya yaku. Ona we ndungegerio na level ya ucio muriganĩtie to mutiganainie githomo, mutiganainie mahinya, mutiganainie anointing, no nĩ ndamwambatĩria anointing-inĩ. Mwĩ level igũrũ mũno. Na ndahitha anointing ĩno thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Nama nĩ ndamuhitha inyuĩ mũtigokinyĩrĩka, inyuĩ mũtigokinyĩrĩka, nĩ ndamuhitha. Amen. Hallelujah. Amen. O ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo, inyuĩ mũtikuonekana, nĩ ndamuhitha na mũtigokua. Ona ni mwetereire ngue, mwetereire njokue. Bwana asifiwe sana. Kwa jari ni tugucenjia rwimbo ithe na ithe twetagwo Nding'ori ici ikaraga ona rwatungĩirwo gwitũ Nding'ori nĩ baba mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Paulo akĩaria kiuga ona korwo no ndĩtĩe no ndĩtĩire nĩ tondũ wa mwathani, ona korwo no ndĩigue no ndĩiguire nĩ tondũ wa mwathani. Kanitha wa Theophilus amũkĩrai hinya mwerũ, amũkĩrai ũtorania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Na wakorwo ũtarĩ na gwa kũinia wĩogerie tu ũinie mahĩndĩ tondũ Ngai nĩ akũruta thĩna-inĩ, nĩ akũruta rũkũngũ-inĩ na akũruta mũgũnda akwerekeirio thamaki-inĩ. Bwana asifiwe sana. Saũlũ wanena rũkũngũ rwa mũgũnda no menye kwarĩ hĩndĩ ya ndoro. Ugai ameni. Kana tuge kwarĩ hĩndĩ ya rũkũngũ, ũmenye akorwo nĩ hĩndĩ ya rũkũngũ arĩ na rũkũngũ nginya magego, okorwo nĩ hĩndĩ ya ndoro arĩ na ndoro nginya thithi. No Roho wa Ngai ndwarũthereirie Saũlũ ũrĩa atariĩ. Roho wa Ngai ndwarũthereirie kũrĩa Saũlũ ekumĩte. Ngai ndekũrũthereria kũrĩa ũkumĩte. Gũtiramakania ũtigire kũhana atĩa, amũkĩra ũtorania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Amũkĩra hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Haleluya. Amen. Na nĩ wona andũ angĩ ũrona haha ugai matigire mahingĩrwo nyũmba to last month matiarĩhĩ. Ngai ndarona nyũmba hinge, Ngai arona mũrango ahingũrĩte, Ngai arona mũrango ahingũrĩte. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Na mwĩtĩkie ndĩ kũũru githĩ ndiũkaga haha mũkona ahunjia magĩthiũrũrũkĩria nĩ ũndũ wa guoya matingĩo to matingĩenda gwĩtanio na nginya Pastor Dani. Bwana asifiwe sana. Pastor Dani nĩyo twĩkire Osimeni kũrĩa. Bwana asifiwe sana. Atĩ Roho wa Ngai ũgĩkora Saũlũ, Roho wa Ngai ũrogũkora. Maũndũ marĩa ũtigire na thutha matiĩgiria Roho wa Ngai agũkinyĩrĩre, matiĩgiria Roho wa Ngai agũkore, matiĩgiria riri wa Ngai wonekane, matikũgiria ũtorania wa Ngai wonekane thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa kwĩnyita 6 atĩ ona korwo no ndĩtĩe no ndĩtĩire nĩ mwathani. Ona itarĩ nacio magarũrĩra merĩ, Roho wa Ngai ndanaga gũka, ndanaga kũhingũra mĩrango. Marima marĩa moima menje, Roho wa Ngai nĩ athikĩra Isiraeli. Ithuke iria ciuma barabara, Roho wa Ngai nĩ aciehereria Isiraeli. Nĩ wehereria ithuke ciothe, nĩ wehereria gĩkuũ,
niwehererio gukurwo maitho tondu roho wa Ngai niwoka iguru ria Saũlũ. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Mbũĩrĩ ekugagwo kũrĩa Jabethi Gileadi yathireire haha Gibea kwĩ mũndũrũme woima na mũgũnda ũtahana na ũtatariĩ, oka thikĩrĩria aigua kĩrĩro na mũkaya ũrĩa ũrĩ kuo na thĩna ũrĩa ũrĩ kuo, arahũka. Roho wa Ngai oka, Roho wa Ngai aharũrũka, Roho wa Ngai aromũharũrũkĩra. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Gũtiramakania kũrĩa kuume kana kũramakania, gũtiramakania kũrĩa gwĩkĩte atĩa. Na rĩrĩa roho ũyũ wa Ngai okire igũrũ rĩa Saũlũ, aririkana Mũisiraeli akĩona na ritho rĩmwe ta bikibiki ya Rubeni. Ugai ameni ya Apostle Rubeni nĩyo ndĩroiga. Ritho rĩrĩ niĩ nĩ ndĩmĩroraga wega. Athikĩrĩria aimagine Mũisiraeli ritho rĩake rĩkĩrutwo igongona kwa ngoma. Roho wa Ngai akĩmũharũrũkĩra, Roho wa Ngai akĩmũharũrũkĩra, akĩmenya maitho ma Mũisiraeli matigũkũrwo. Ũtũũro wanyu ndũgũthũkio, ũtũũro wa kanitha ndũgũthũkio, hinya wa kanitha ndũkwagithio kĩene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. No nĩ thutha wa roho wa Ngai amũkĩrai roho wa Ngai, amũkĩrai roho mũtheru. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga akĩiyũrwo nĩ marakara. Bwana asifiwe sana. Na nĩ mũndũ mũhunyo nĩ ekũiguo. Mũndũ mũhunyũku no aiguo. Ekũiguo matu-inĩ, ekũiguo kũrĩa kwagĩrĩire. No mwage kũnjigua nĩ hunyo wakwa, atongoria no mwage gũthikĩrĩria nĩ hunyo wakwa. Baba ndarĩ cibu handũ, ona ndoimĩte athurĩtwo ciamani wa mũnanda, no nĩ ndirikanaga hĩndĩ athurĩtwo turecera wa macakaya ciringi 6 ikĩaga. Haleluya. Na agĩcirĩha. Mwathani arogocwo. No rĩrĩ kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai twĩtaga agoka, kwĩ Ngai twaragia nake agathikĩrĩria, kwĩ Ngai twĩtaga no igire nĩ aroka. Ũyũ Ngai nĩwe tũkũgoca, nĩwe tũkwambararia, nĩwe tũkũnenehia tondũ nĩokĩte. Ambararia Ngai ũyũ, goca Ngai ũyũ tondũ roho wake arĩ igũrũ rĩaku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arogocwo. Ugai amen. Amen. Twĩra-inĩ ya kaigana ya mũgwanja ikarai thĩ. Ngai witũ nĩ Ngai na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ bishop nĩ wĩtungata waremwo ũikare. Gũkũ gũthũkĩte mũno Kenya. Bwana asifiwe sana. Wehe maĩ na waremwo. Ngai akũrathime. Hallelujah. Twĩra-inĩ ya kaigana. Twĩra-inĩ ya kaigana. Ugai nginya Pastor Dani ũrĩa wonekaga haha mbere ekũrĩa thutha nĩgetha kũngĩhana ũkaratwe gwĩka atĩa. Bwana asifiwe sana. Ikaraga imũkenete thĩinĩ wa Mwathani Jesũ. Tũmaigũkirĩrĩria kwanyu kũmenywo nĩ andũ othe, na nĩ Jesũ rĩaku ĩgũcoka. Maũndũ matarĩ monwo, maũndũ matarĩ maiguo, maũndũ nĩmecirio nĩ maũndũ, nĩmo Ngai atũigĩire atheru Kenya. Twĩra-inĩ ya kaigana
Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ugai haya teke tũcoke na thutha hanini thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatandatũ. Na rĩrĩ, roho wa Ngai ũgĩkora na hinya mũno, aigua ndeto irĩkũ? Agĩcinwo nĩkĩ? Nĩ marakara? Nĩ marakara? Haya, mũndũ warakara nyitaga kĩrĩa kĩhakuhĩ gĩgatinangia. Bwana asifiwe sana. Ndũkanakuhĩrĩrie mũtumia arakarĩte na kahiũ ka nyeni tondũ ahota gũkera ke. Kana tiguo? Ĩni, we. Wane mũnyaka ũyũ wakwa atakuaga atakeraga. Agĩkĩnyita ndegwa cia icoki rĩmwe, agĩcitinangia icunjĩ, agĩcitwarithia na andũ mĩhaka-inĩ yothe ya bũrũri wa, akiuga atĩrĩ, mũndũ o wothe ũrĩa ũtariumagara arũmĩrĩre Saũlũ na Samueli, ũguo na ũguo ndegwa ciake. Nao andũ makĩgwatwo nĩ guoya, umĩte ha? Umĩte ha? Guoya umĩte ha? Magĩkiumagara ta marĩ o mũndũ ngwatanĩro ya ma itũ na nabii na tũmwa Jesũ, mbere nĩ kũgwatĩria ngara ĩyo. Turĩtie tũgĩthaitha Ngai, mwende mũno tondũ waria nĩekũigua, mbere nĩ kũgwatĩria ngara ĩyo irerua. Akwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ, ĩmwoeteirwo rĩrĩa wekirwo. Ũhoro wa Roho watonya ngoro, nĩũrutũrũraga kwenda kwa mwĩrĩ, mbere nĩ kũgwatĩria ngara iyo irerua. Akwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ, ĩmwoeteirwo rĩrĩa wekirwo. Bwana asifiwe sana. Andũ acio makĩgĩa ngwatanĩro ta marĩ mũndũ ũyũ, makĩgĩa ngwatanĩro ya ma na matiarĩ na ithe, magĩtuĩka kĩndũ gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Haya, twĩra-inĩ ya kanana, nake Saũlũ akĩmatarĩra Bezeki, nacio ciana cia Isiraeli ikĩonwo irĩ 300,000 na andũ a Juda 30,000. Ugai ameni. Makinya itũra rĩrĩ rĩa Bezeki, Saũlũ akĩona macokanĩrĩrie na amenye namba yao. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, nao magĩkĩra andũ acio mareketio kũrĩ o atĩrĩ, ĩrai andũ a Jabeshi Gileadi ũũ, rũciũ rĩrĩa riũa rĩgakorwo rĩhiũhĩte-rĩ, nĩguo mũkahonokio. Nao arekio acio magĩgĩthiĩ makĩhe andũ a Jabeshi ũhoro ũcio, nao magĩgĩkena. Bwana asifiwe sana. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Ũguo ihinda rĩa ihonokero nĩ rĩrĩ, tũbatiĩ gũkena na gũcanjamũka na kwĩra Ngai nĩ thengio. Mwathani arogocwo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 10, tondũ ũcio, Bwana asifiwe sana, tondũ ũcio andũ acio a Jabeshi magĩkiuga atĩrĩ, rũciũ nĩ tũroka kumagara tũke kũrĩ inyuĩ, mũtuĩke o ta ũrĩa mũkuona, o ta ũrĩa mũkuona. Bwana asifiwe sana. O ta ũrĩa mũkuona, o ta ũrĩa mũkuona. Mwathani arogocwo mũno. Ndona Pastor Dani hathi nako. Toka Pastor Dani. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Toka Pastor Dani, toka haha ũguo nguonie. Ũyũ nĩwe Saũlũ wi, na nĩwe ũrenda gũtũtongo. Andũ acio makiuma Saũlũ thutha. Ndamwĩra nama inyuĩ nĩ tũgoka rũciũ, no moimĩte ha?
macio maitho maitũ mũtikuona. Mwathani arogocwo. Magĩthiĩ moimĩte Saũlũ magĩire na ũrũme tondũ roho wa Ngai nĩ wagĩire igũrũ rĩa Saũlũ. Ona atumia marĩ thutha wa arũme. Bwana asifiwe sana. Na ũrĩa mũraihu gwĩ Saũlũ agakumĩrĩra ndakae kuone tondũ marenda Saũlũ oneka. Ndakwĩra nĩ gũka tũroka no marehitha nau. Ndakwĩra inyuĩ andũ a Jabesi Gileadi nĩ mũgũtwĩtĩkia. Mwatuonete ũtukũ no me thutha. Bwana asifiwe sana. Na me haha thutha menye no mararia ũũ. Na mũgetia maitho na mũtingĩconoka. Nĩ aya matarutaga maitho magĩkoma. Nĩ mũgũtwĩte no nĩ maroneka. No uroneka. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Atumia arĩa akuhĩ maragia ciugo 10 makĩambĩrĩria kĩa mbere me haha mũgetia maitho. Mũgetia maitho ma mũthuri wakwa. Kwa jamaa kwa ndingĩneana no matirone. Bwana asifiwe sana. No uroneka tondũ thĩinĩ wa roho mũthe. Bwana asifiwe sana. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie na ũrũgame. Tamũrore ũmume thutha mwĩre na ndũngĩconoka. Na hacu no getia maitho. Rĩu kwanja atumia mabatie kuma mwarĩ wa ithe witũ thutha ũyũ mũraihu mũtungu. Ũkahaha. Tũkiugia basi nĩ mũtumia wa Saũlũ. Na mũtingĩconoka. Atumia arĩa akuhĩ methu maitho daimono ici. Bwana asifiwe sana. Na mũtingĩigua. Na mũtingĩigua. Mwatuonete tũkĩhĩtũ. No ũroneka. No umĩtwo thutha. Bwana asifiwe sana. Athuri arĩa iguoya. Bwana asifiwe sana. Mekagĩra Saũlũ haha. Bwana asifiwe sana. Athuri arĩa igua. Bwana asifiwe sana. Tamaka mũthamaki ũcio nĩ arageretie. Na nĩwamenya nao andũ arĩa metagwo Divina na nĩ ndĩronetio tũgĩtio maitho Saũlũ. Nĩ ndĩronetio kanitha ikĩhi. Nĩ ndĩrarotete gĩthiri agĩthira. Haleluya. Nĩ hĩndĩ gĩthiri ambĩrĩria wĩra. Nĩ hĩndĩ kanitha wambĩrĩria wĩra. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Divina ikarota. Haleluya. Ndirarotete tukĩrĩa mũcere gwaku gĩthire. Ũtũire ũrĩtwo. Ugai ameni. Ona nĩ tũronete mũhagarĩte mũtugo na gĩthaburia kĩnene ndĩrarigwo nĩkĩ. No me thutha wa Saũlũ. Menyai kwĩ roho ũrĩa wa ma thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Andũ acio othe mathire moimĩte Saũlũ kĩ? Mwathani arogocwo. No manuguna. Atumia arĩa akuhĩ moimĩte mũtumia wa Saũlũ kĩ? No ndakĩrĩ mwandĩke nĩ Biblia. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Makiuma Saũlũ thutha kaitũ ikare thĩ marĩ ngoro ĩno. Marĩ ta mũndũ ũyũ. Na matarwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ. Haleluya. Makĩra andũ acio a Jabesi Gileadi ihonokero rĩanyu nĩ ikinyu. Kanitha wa Ngai. Kanitha nĩ wohorwo. Kanitha wa Ngai nĩ wohorwo. Bwana asifiwe sana. Saũlũ athomera watho tondũ arĩ mũthomu mũno. Ndahatĩrĩirie kanitha wa Petro na ndahatĩrĩirie kanitha wa Jakubu. Matwaranaga na Luka arĩ ndagĩtarĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Twĩra-inĩ akaigana? 10? Bwana asifiwe sana. Tucokerera-inĩ 10 tondũ ũcio andũ acio a Jabesi magĩkiuga atĩrĩ rũciũ nĩ tũro kumagara tũke kũrĩ inyuĩ mũtuĩke o ta ũrĩa mũkona.
Bwana asifiwe sana. Andũ amambia kwĩihũria tondũ he mũndũ ũrũgamire mwanya-inĩ, he mũndũ ũrũgamire ithenya-inĩ, he mũndũ roho wa Ngai okire amũkora agĩa na marakara maingĩ na atuĩka wa kũrũgama na wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Laini ya 11 koiga atĩrĩrĩ, na gũgĩtuĩka atĩrĩ atĩ Saũlũ akĩroka kũnuna ita agayanĩtie andũ ikundi ithatũ, nao magĩgĩthiĩ magĩkinya kĩraro-inĩ kĩa Amoni thĩinĩ hĩndĩ ya ituanĩra rĩa arangĩri ao rĩa rũcinĩ, makĩmahũra o nginya hĩndĩ ĩrĩa riũa rĩakorirwo rĩhiũhĩte, na gũgĩkinya atĩ andũ arĩa matigarire makĩharaganio o nginya hakĩaga andũ erĩ ao me hamwe. Nĩ mũrathondeka? Ngai amũrathime. Nĩ mũnjĩciragia wega. Teginya mũtwe. Ingĩaga gwathĩka ũngĩnjĩka atĩa? Bwana asifiwe sana. Rekei ndĩmwĩre, ona arũme makĩihũria na gũkũ bara, makinya kũrĩ atumia nĩ kũhore. Ũguo wonaga ndĩ ũrũme reke ngwĩre he harĩa nginyaga ngaki, ndikoimwo gakima. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Atĩ Paulo, mũndũ gwĩtwo Saũlũ akĩnuna ita rĩake, na makĩambĩrĩria mbara, makĩharagania cikaro cia andũ acio, makĩhurunja andũ acio, ndũngĩonire mũndũ maratwarana marĩ erĩ. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Ngai tũharaganĩrie thũ ciage kũiguana, ihutatanĩre, ciaikarĩra metha ikaharaganio, ciaikarĩra ita ikamahiũhĩra, ona hage mũndũ megũtwarana marĩ erĩ makĩarĩrĩria kanitha wa Ngai magĩciria ũrĩa mekũũnina. Twatia kwaga kũiguana na kwaga ngwatanĩro kũrĩ arĩa marĩ ũthũ na wĩra wa Ngai, na nĩ mũkuona. Bwana asifiwe sana. Saũlũ ateithĩtio nĩ roho wa Ngai akĩharagania na akĩnuna ita, andũ acio othe makĩharagana, hationekaga mũndũ maratwarana. Bwana Pastor Daniel thire ũmũthĩ arora no kaitikuo toko Ngai ona nikono no ndĩhithaithe. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ wa roho wa Saũlũ, ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Akĩharagania ita, andũ aya magĩthiĩ gũtwarana, ũcio agathiĩ ũguo, noyo akainũkĩra mũka. Magĩthiĩ kũhana ningĩ ta megũtũngana, matwarane makinya merĩ, makorania nĩ Saũlũ. Mũndũ agathiĩ na njĩra. Ũguo nĩguo Ngai ekũharagania arĩa marĩ ũthũ na kanitha. Ngwatanĩro nĩ kwaga icirĩro-inĩ rĩao, hinya nĩ ũkwaga mĩcemanio-inĩ yao, na wabici ciao tũtiraciĩtigĩra, twaciuruga twamarutũrũra kuo, mage kũiguana nginya rĩrĩa mariuga Ngai wa andũ aya nĩ Ngai, Ngai wa andũ aya nĩ Ngai, Ngai wa andũ aya nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Marĩtũnganaga magaikara thĩ atĩ manyue gaca, mũndũ agatiga gake agethiĩ. Tharĩkĩ ũtarathiĩ na kũrĩa uma, Mwathani arogocwo. Mũndũ agatiga gake agethiĩ. Ũguo nĩguo Ngai arũĩrĩire andũ a Isiraeli kũrĩ mũthamaki wetagwo Nahasu, kũgerera moko-inĩ ma mũndũ wetagwo Saũlũ, kũgerera maguta-inĩ ma mũndũ wetagwo Samueli. Ngai ndũgaconorithie maguta ma kĩgongona gĩkĩ, na ndũgaconorithie maguta marĩa tũitĩrĩirie, ndũgaconorithie wĩra ũrĩa tũrutĩte. Twaharagania mĩcemanio yothe ya andũ arĩa mokagĩrĩra wĩra waku, twamahũrithania mage kũiguana. Arĩa matũmĩtwo gũkũ matuĩrie na mandĩke riboti, tondũ yambagĩrĩria kuma harĩ headman, ĩgoka harĩ cibũ, ĩgoka wabici ĩyo ĩngĩ igũrũ, ĩgathiĩ wabici iria nene,
ta ũrĩa ũtũũraga muoyo na ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Wĩ Ngai haragania wabici ici, wĩ Ngai haragania mĩcemanio ĩno, wĩ Ngai haragania itũngano ici. Reke andũ aya mage gũtwarana erĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Ugai ameni. Makĩmahũra o nginya hĩndĩ ĩrĩa riũa rĩakorirwo rĩhiũhĩte, na gũgĩkinya atĩ andũ arĩa matigarire makĩharaganio o nginya hakĩaga andũ erĩ ao, gũkĩaga andũ erĩ ao. Ũguo nĩguo Ngai arũaga mbara. Haya, raini ya 12, nao andũ magĩkĩra Samueli atĩrĩ, ũrĩa woigire atĩ anga Saũlũ nĩwe ũgagĩtũthamakĩra rĩ, no nau tarehei andũ acio tũmorage. Saũlũ tondũ ndendaga gũita thakame hĩndĩ ĩno, hĩndĩ yake ya gũita thakame ndĩakinye. Bwana asifiwe sana. Moko make no mahiũ, maguta no mahiũ. Akiuga atĩrĩrĩ, nowe Saũlũ akiuga atĩrĩ, hatirĩ mũndũ ũngĩũragwo ũmũthĩ, nĩgũkorwo ũmũthĩ Jehova nĩekĩte ũndũ, akahonokania thĩinĩ wa Isiraeli. Saũlũ agĩka atĩa? Gũtirĩ mũndũ ũgũkua nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, tondũ nĩ hinya ũkuonekana wa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, nĩ ũtoranio kuonekana wa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Saũlũ akiuga, kaĩ mũtanona ũrĩa Ngai witũ atũhotanĩire? Tũharaganĩtie thũ, gũtirĩ mũndũ ũretĩkĩra gũtwarana marĩ erĩ. Na tiga ũguo, maitho manyu marĩa mũgwĩtagio matinaneya. Katũkĩbatiĩ gũita thakame nĩkĩ? Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai aromũhonokia hamwe na ciana cianyu. Ngai arotũhonokia, Ngai arotũhonokeria kĩgongona-inĩ. Mwandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 14 nĩgetha ngĩrĩkie. Hĩndĩ ĩyo Samueli agĩkĩra andũ atĩrĩ, ũkĩrai tũthiĩ Giligali tũkerũhĩrie ũthamaki kuo. Ugai ameni. Haleluya. Tũthiĩ tũkerũhĩrie. No woiga, no waria, nĩgetha Saũlũ agekĩrwo kĩ? Hinya ahote gũthamakĩra. Bwana asifiwe sana. Nao andũ othe magĩgĩthiĩ Giligali, magĩtuĩra Saũlũ mũthamaki kũu Giligali mbere ya Jehova, na makĩrutĩra magongona ma ũiguano kuo o mbere ya Jehova. Nake Saũlũ ona andũ othe a Isiraeli magĩgĩkena mũno mũno marĩ kuo. Ugai ameni. Rũgama na igũrũ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Igongona rĩrĩa wĩnarĩo rĩambararie na igũrũ na guoko gwaku kuorĩo. Wĩre Ngai, rĩrĩ nĩrĩo igongona rĩakwa rĩa Giligali. Rĩrĩ nĩrĩo igongona rĩakwa rĩrĩa ngũrũgama narĩo, rĩa kũmomora magongona mothe maharĩrĩirio nĩ Nahazu. Nĩ ngũmomora magongona maya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twakinya Giligali. Ũndũ ũyũ ũgĩconfirmwo nĩ Ngai na njĩra ya andũ aya kũruta magongona ma gũtĩithia Ngai. Ndũkaigue hinya kũruta igongona rĩruo na igongona rĩngĩtĩithia Ngai, nĩgetha wĩra ũyũ ũkamirikĩke na wĩra ũyũ ũtĩithie Ngai. Wanyita igongona rĩaku na guoko kuorĩo, ũke ũkiugaga nĩ roho wa Ngai, nĩ hinya wa Ngai, nĩ ũtorania wa Ngai wonekanĩte thĩinĩ wa wĩra-inĩ wake. Nĩ hinya wa Ngai, nĩ roho wa Ngai. Tũtigũita thakame ithuĩ, tũtikwĩrĩhĩria ithuĩ, tũtikwĩra na ũru ithuĩ, no hinya wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana. Ũtorania wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana. Hinya wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana. Kiugo kĩa Ngai witũ kĩrotũtongoria. Mawĩko ma Ngai witũ marotũtongoria. Makĩgĩa na igongona rĩa ũiguano kũu mbere ya Jehova. Nake Saũlũ agĩconfirmwo agĩtuĩka mũthamaki. Nĩ agiririe Isiraeli rĩkũrwo maitho morĩo. Ngai akĩamũkĩra igongona rĩake rĩa ndegwa, iria atinangirie agĩcitwara mĩena yothe na yumaga rũhuho, agĩcitwarithia kona ciothe cia Isiraeli. Kĩgongona gitũ nĩ kĩa magongona, na igongona rĩothe rĩmomoragwo na igongona.
magongona maria marutitwo ni ahoi mihianano, magongona mothe maria marutitwo ni ago na araguri, magongona maria aria maitite mburi thakame na ng'ombe makigeria kuharagania wira uyu, ni twaharagania magongona mao. Ukokiugaga ni roho wa Ngai, ni hinya wa Ngai, ni utorania wa Ngai, ni wihokeku wa Ngai, ni Ngai uri hamwe na ithui. Ngai witu ni mutheru na Ngai witu ni mutugi, na wanirira uge ni roho wa Ngai, ni guoko kwa Ngai, ni utorania wa Ngai. Ngai witu aromuteithia muno, Ngai witu aromuruirira muno. Siwezi rugama ina iguru haria mundu ari. Uga thutha wakwa. Nao andu othe magithie Girigari, magitwira Saulo muthamaki kuo Girigari mbere ya Jehova, na makirutira magongona ma uiguano kuo o mbere ya Jehova. Nake Saulo ona andu othe a Isiraeli magigikena muno muno mari kuo. Uguo niguo murikenaga kigongona-ini giki mwi guku. Gikeno kiu kiromuiyuririra thiini wa ritwa ria Jesu. Ni ndeherwo maguta. Gikeno kiu kirotura thiini wa kigongona giki. Twi muoyo kana tutari muoyo, kigongona giki gitikanagarurwo na gitikanahunjie Ngai ng'eni, gitikanainamirire andu mena mwiri na thakame. Twi kuo kana tutari kuo, wira wa Ngai uturi urutikite kigongona-ini giki. Ritwa riothe Theophilus, andu ria Roma, Theophilus Church, gutiri kigongona gia Theophilus Church kana Theophilus Media Limited kirainamagirira ngai cia mihianano. Ngai ni tondu woguo kigongona giki kirari kihinge, ndakihingura ndagika-ini ino, ndakihingura ndagika-ini ino. Twina ndungata na ngombo ya wira waku, twetia gikeno thiini wa kigongona-ini giki, thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Na waria maragariurana na kigongona giki, Mwathani ugariurane nao thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Na wandu aria mohaga wira waku, toria Ngai uturaga muoyo, tuohora andu aya maririra kigongona-ini giki, Jehova ukamaigua na ukamathikiriria thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Naguo wira wothe urutitwo muru wa guthukia wira waku, aria maurutite, Jehova confirm kiugo giaku thiini wa Akorinitho wa mbere 16 muraini wa 13 ati aria mathuire Jehova marogwatwo ni kirumi, thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Kirindi giki ki moko-ini maku, ndaria kirathimo iguru ria kirindi giki, ndaria kirathimo iguru ria thuri aya, ndaria kirathimo iguru ria atumia na anake na iritu na ciana nyinyi aya magomanite umuthi. Ndaria kirathimo iguru rianyu, ndaria utugi wa Ngai iguru rianyu. Mungikaingira kigongona giki mutengeretio, mwathiriirio guthira, mwanyitirira hia cia kigongona, maundu manyu magacoka muoyo thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Mungigoka mutengeretio ni mathiri, Jehova Ngai aromuheaga njira huthu ya kuhota kuriha mathiri thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Mungikaingira kigongona giki muri arwaru, mutengeretio ni mirimu, ukionyitirire cia kigongona, uturie maru no hoere kigongona-ini giki, murimu ucio gakuma no guthire thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Gikeno kia Ngai gitwaranage hamwe na inyui, wega wa Ngai utwaranage hamwe na inyui, ugitiri wa Ngai utwaranage hamwe na inyui, na Ngai etikire kugarirana na aria maragarirana na inyui thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Ni tondu wa wega na utugi waku, hinya waku ndawathiriria kuri andu aya, ndathiriria kirathimo kuri andu aku, ndathiriria utorania kuri andu aku,
ndohora kigongona ti kĩohe, kiugo gĩaku ti kĩohe, wĩra waku ti muohe. Nĩ ndawohora na ndawohora mũthenya barigici, ndawohora mũthenya barigici. Nĩ ndohora wĩra waku Ngai, nĩ ndohora kĩrĩndĩ gĩaku Ngai, nĩ ndohora igongona ciothe cia Theophilus Church Kenya yothe handũ yarũma, mabũrũri mothe handũ marũma, thĩ yothe handũ yarũma, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gĩkeno kĩrogĩa na inyuĩ, thayũ wa Ngai ũrogĩa na inyuĩ, hinya wa Ngai ũrotwarana na inyuĩ, na wega wa Ngai ũromumaga thutha, kiugo kĩa Ngai kĩromũtongoragia. Ndamwehereria roho wa guoya, ndamwehereria roho wa kũmeneka, ndamwathĩrĩria wega wa Ngai na kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka. Ugai amen, ugai tũrĩohore, tũrĩohore, ugai tũrĩohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Rekei tũikare thĩ. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie mũno, na mũmenye roho wa Ngai arĩ igũrũ ritũ, hinya wa Ngai ũrĩ igũrũ ritũ, wĩhokeku wa Ngai ũrĩ igũrũ ritũ. Tandũ kwĩ handũ hakinyaga mũndũ akorwo nĩ thayũ, mũndũ akaga gĩkeno, no roho wa Ngai nĩ atũmagĩrĩria. Mũthenya karĩte gwakwa nyũmba hau ũguo thĩ ngĩnyuaga cai, nĩ ndaiguire ta ngũrwo nĩ hinya. Mũtumia wakwa akĩhunjia studio, tokimia kĩndũ inaingĩra mũno, no Ngai witũ akĩndũmĩra ndutura thĩinĩ wa nyũmba, ũndũ wa kũmakania mũno. Ndiamenyire yaingĩrĩire kũ, nĩ ndĩmĩoete video, ndiamenyeire yatonyeire kũ, no njikarĩte ũguo ngĩnyuaga cai ĩgĩũka ĩgĩthakĩra haha, ĩgĩthakĩra haha, ngĩkamenya nĩ mbatie kũmĩoya video, nĩ athiĩte na ĩkanyita harĩa katani-inĩ, no ndakĩmĩoire harĩa ndakĩhotire. Na rĩrĩa yaingĩrire thĩinĩ wa nyũmba na ndamĩrorera, ngĩigua ndagĩa na thayũ, ngĩigua ndagĩa na gĩkeno, ngĩigua ndagĩa na ũmĩrĩru, ngĩra Ngai nĩ ndetĩkia ũrĩa Elija atwaragĩrwo gĩa kũrĩa nĩ igogo, ũguo nĩguo ngĩra Ngai nĩwe ngũtũũrĩra, nĩwe ngũtũũrĩra. Ndũtimenyeka ithuĩ tũtirĩithagia ndutura, John wakwa nginya ona nyau ndarĩ, ũguo ũhoro wa kũrĩithia ndũrĩ thĩinĩ, ũkoragwo thĩinĩ wa mamu wao, na kũrĩa ararĩithĩria ti gũkũ. No ndutura ĩyo gĩũka ĩkĩrehe thayũ thĩinĩ wa mũciĩ, ndabocirwo kũmũrũgamia amba ũtige kũhunjia mboheo rwĩmbo, wambe ũke wone mawĩko manga. Bwana asifiwe sana. Wambe ũke wone thayũ ũrĩa Ngai arekereria thĩinĩ wa nyũmba yakwa, thayũ ũkĩonekana, ona tũkĩambĩrĩria kwerũha, tũkĩambĩrĩria kũrĩa, ona nĩ tũrongereire kiro na thikũ icio. Mwathani arogocwo, tondũ nĩ twamenyire Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ, tũkĩmenya thayũ wa Ngai ũrĩ hamwe na ithuĩ, hinya wa Ngai witũ ũrĩ hamwe na ithuĩ. Na yacokire gĩthiũrũrũka nyũmba yothe, na yarigĩrĩirie he mũirĩtu wa wĩra, kana tiguo, na ĩkĩmũmba mũtwe tondũ arĩ na gĩtambaya kĩa white. Ngiuga thayũ wa Ngai ũrogĩa hamwe na ti iroto na ti kĩoneki, nĩ ũndũ wĩho. Mwathani arogocwo. Tũkĩnyihĩria Ngai, tũkĩgoca Ngai, tũkĩra Ngai nĩ twetĩkia ona kanitha ĩngĩhingwo tũtikwaga kũhunjia, tũtikwaga kwaria kiugo gĩaku, tondũ kiugo gĩaku ti kĩohe. Thayũ ũcio tũrĩ o naguo, na nĩguo twamũgaĩra, ũkatũmagaĩra thayũ ũcio mwarĩ wa ithe witũ, tondũ nĩ gĩkeno kĩonekanire, nĩ ũtorania wonekanire mũthenya barigici. Kĩrĩndĩ gĩothe kĩamũkĩre thayũ, arĩa marĩ thĩinĩ wa kanitha-inĩ, arĩa marĩ thĩinĩ wa TV-inĩ, arĩa marĩ mwena-inĩ wa online. Thayũ ũcio warekereirio hana ta ndutura thĩinĩ wa nyũmba-inĩ itũ, na arĩa matetĩkagia mwenda kuona video no mũkũmĩona. Thayũ ũcio nĩguo twamwathĩrĩria, thayũ ũcio nĩguo twamwĩtĩria. Onaguo bũrũri wa Kenya twawĩtĩria thayũ, thayũ wa Ngai witũ ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ, nĩguo twetia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. Amũkĩrai thayũ na hinya mwerũ, amũkĩrai hinya mwerũ na mwamũkĩre thayũ ũrĩa wokire igũrũ ritũ tariĩ ta ndutura, na noguo wonekanire thĩinĩ wa River Jordan. Jesu agĩkonfirmwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki atĩ ũyũ nĩwe mũrũ wakwa ũrĩa nyendete mũno, mũiguagei na mũmwathĩkagĩre. Na twarũgamire kĩgongona-inĩ gĩkĩ
tukihoya na inyuĩ ciumia igĩrĩ ngiuga nĩ ndahinga mĩgomo na ngĩra Ngai arothererie moko ma Mũlawi na gũtirĩ mĩgomo ĩkũiguĩka thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, gũtirĩ mbara ĩkuoneka thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya. Twaria thayũ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, twaria thayũ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, ndaria thayũ thĩinĩ wa makanitha, ndaria thayũ thĩinĩ wa icagi-inĩ, ndaria thayũ thĩinĩ wa matũũra-inĩ marĩa matũgĩru na marĩa matarĩ matũgĩru, ndaria thayũ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, ndaria thayũ kũrĩ media house ciothe, ndaria thayũ kũrĩ social media othe, arĩa marĩtie wega witũ, arĩa marĩtie ũũru witũ, ndaria thayũ igũrũ rĩanyu, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, arĩa mũtwendete na arĩa mũtũthũire, ndaria thayũ igũrũ rĩanyu thĩinĩ wa nyũmba itũ. Ngai agĩtũtũmĩra Roho Mũtheru ũtariĩ ta ndutura ũgĩtũhe thayũ, hinya ũcio ũgĩũkĩra, roho ũcio ũkĩarahũka, tũkĩmenya Ngai ndatũtiganĩirie, ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo, ona kũrĩ ndungata yake ndetia thayũ, kũrĩ Reverend Rachel ndetia thayũ, kũrĩ ndungata ya Ngai ndetia thayũ, kũrĩ athuri na atumia ndetia thayũ, kũrĩ anake na airĩtu ndetia thayũ. Hinya wa gũtooranio roge igũrũ rĩanyu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. Ngai ũyũ amũtooranĩrie na mwamũkĩre thayũ wa Roho Mũtheru, mwamũkĩre hinya wa Roho Mũtheru. Arĩa mohetwo nĩ mohorwo, arĩa arwaru nĩ mwahonio, arĩa mena mathirĩ nĩ mwarekerwo. Ngai nĩ ekũmũhũthĩria njĩra cia kũrĩha mathirĩ manyu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩa Theophilus Church Kenya yothe handũ ya rũma, mabũrũri mothe ma nanja, arata itũ, andũ aitũ arĩa twĩtanĩtio nao, ndario thayũ ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa atariĩ. Anĩrĩrai muge thayũ, ugai thayũ ũrĩa umaga kũrĩ Ngai witũ, thayũ ũrĩa umaga kũrĩ Ngai witũ, ũcio nĩguo ndaria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, ũcio nĩguo twamũkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na mũndũ wothe ũthiĩte maru-inĩ agathaithana nĩ tondũ wa ruo rwa kĩgongona gĩkĩ, ũrogĩa na thayũ, ũrohotanĩrwo nĩ Ngai, ũrogĩa na hinya wa Ngai, ũrogĩa na wega wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Arĩa marĩtie ũũru Ngai amarathime, arĩa marĩtie wega Ngai amarathime, we nĩwe wĩũĩ. Arĩa makenete Ngai amarathime, arĩa maiyũrĩtwo nĩ roho wa marakara ta Saũlũ Ngai aromũteithia na amũhotanĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa marĩ na roho wa ũiru, ũiru nĩ ũragaga nĩ kũnina ũninaga, Ngai arokuohora ndũgakue ũtakinyĩtie matuku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai akũrathime na akũhe thayũ, na nĩ wega nĩ tondũ ndũheaga stress wĩra-inĩ na nĩnakũheaga. Mumenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia, na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro
mũrata wa Ngai. O gatano ka mbere ka o mweri turekere nĩ twahera mũno, twahera mawaganu mau, twahera mahĩtia macio nĩ tondũ wa tha. Tũigereria mĩrimũ rita rĩa mũgwanja. Ithuĩ Theophilus Church tukoragwo na kahinda ga kũhoya, gũthathaiya ona kũmũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mawĩko make manene thĩinĩ wa ũtũũro witũ. Ndaria thakame ya Jesu Kristo nĩ therie ndagĩka-inĩ ici kĩrĩa ndanahutia na moko makwa gĩtagĩrĩire. Thakame therie moko makwa, kĩrĩa kĩanaingĩra na mwĩrĩ wakwa gĩtagĩrĩire. Thakame therie mwĩrĩ wakwa. Na nĩkĩo rĩu tũrakũria na gĩtĩo ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ gatano ga tarĩki 4 mweri wa 10 thĩinĩ wa mahoya maitũ ma o mweri nĩmo monthly prayers. Watwĩhokera ũtungata, watwĩhokera hinya mwerũ, ndamegaithĩria kĩrĩa ndĩ nakĩo nĩgetha magũtungate. Arĩa marumĩtwo nĩndathatia irumi ciao, nĩndathatia irumi ciao. Arĩa mohetwo nĩndamohora. Igongona rĩrĩ na rĩrĩa rĩgakorwo nĩ rĩa anointing service rĩgatabanĩrio kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na arĩ nĩguo Mother Church. Ndĩndakũgaĩra andũ aku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We Ngai ũtũũraga muoyo, nĩndagaya kĩrĩa ndĩ nakĩo, nĩndagaya ũthĩnjĩri, nĩndatheremia meciria ma andũ aya. Reke mathereme, reke mathiĩ na mbere, matikanae gwĩtigĩra. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni kũrĩa ũrĩtio na gĩtĩo ũkanyitanĩra hamwe na ithuĩ tũgĩthathaiya. Nĩngwenda gũtungatwo nĩwe, nĩngwenda gũtungatwo nĩwe. Ndahoya Tũkĩhoya ngũgũca mũno, ndagũtũgĩria mũno nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ mwega. Nĩ mũthenya witũ wa kumbũra marĩa twekire kĩgongona-inĩ matarĩ mega, matũmĩte ngoro yaku ĩrakareire ngoro. Ngai tũrekere kĩgongona kĩama, tũrekere gatũrũme karĩ riri, tũrekere mũthamaki ũrĩ tha. Tũhoya tha ciaku. Riri wa Ngai nĩguo ndathĩrĩria igũrũ rĩanyu. Ndamũtigithũkania na ikuũ cia mĩthemba yothe, ndamũtigithũkania na mĩrimũ ya mĩthemba yothe, ndamũtigithũkania na wonja wa mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tukĩmũgoca wa theru. Ndakũhota Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi. Ũgũteithagia ngoro yakwa ĩndĩretereire, ĩrĩa mathianĩirio ngoro hamwe na niĩ. Nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega. Oroho makĩria tũkĩrĩithio na kiugo nĩ ndungata ya Ngai. Watiga ngoro yake ĩbacanĩte,
ndugathake na mundu Ngai arutite wira munene kumurehe kanitha nawe ugaikara hau wi mucori Pastor Irungu wira waku ni gucorera ukamenya ora ni ngumuruta nyumba-ini ya Ngai niki urona ciana cia ndu ikinyirirwo ni uguruki ireka maundu tondu waigatire ciana nyumba-ini ya Ngai ciaku nicio cikugia thayo ririkana nĩ tarĩki 4 mweri wa 10 kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Maroroi Center kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ngai akũrathime ũkĩharĩrĩria gũka. Amen. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.